Yes, nitwacoka na muthuri gwitwo One Man Kung'u nitukugite nitugucoka twi haha riu thitima ni ikurite tondu Kenya Power thiku ici retwo Kenyans please light your candles. Riu to nitwacoka One Man Kung'u twende kazi. Yarero ena ndiare mugunda ekaleire mugamba wa ikumbi yetereire mugwana banga na manga baganie maligo kianda yetereire mugwana banga na manga baganie maligo kianda kaira tunene wa henirie gedindia kwa nyungu etereire ikamukuria na gitio na makana ni wega tuinukanie ikamukuria na gitio na makana ni wega tuinukanie ona wakinya mushava aibuka wanduga tiga aigoto nyina twa mushava na mande tuthambagia kirathi aigoto nyina twa mushava na mande tuthambagia kirathi jikaraga ndenyiki ndire ndona wakunjerera ikamukuria na gitio na makana ni wega tuikaranie ikamukuria na gitio na makana ni wega tuikaranie na turathi na mbere Godfrey Kehio karibu sana aiga diocese hao anikiara asante sana no turathi na mbere na kuingia mundu gwitwo Joseph Gasibi uraiga next time best okay yeguka na Patrick nake no guarau jogu miacha pesho wapi next time come together like a couple oguo murauga no guo tugwika ona wakinya Mombasa aibuka wanduga tiga aigoto nyina twa mushava na mande tuthambagia kirathi aigoto nyina twa mushava na mande tuthambagia kirathi ona wakinya Wangige endiria jogua akulisa wa ngoroba ona muturiri wa Mwangi akulisa wa ngoroba na Godfrey na Jotha Bukachivi na Patrick Derito turamuona muno thank you orata wa korio hari ori ikereria ngoyoro tondũ ngĩno ngũhe kiugo ngoro yaku ĩhorere ũramenya njũkagĩra rũcinĩ o ngũkũ ya mbere ngambĩrĩria kũna mĩhang'o ya gwetha mbia alright nĩ atĩa nyingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩrĩmira njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩrĩmira Tekodi mulika hiyo akiyo arauga atĩa hau Gito check twĩchonjo ekio mũno ũkĩrĩa ngima na cumbĩ na kĩhiũ ararĩa na ngũkũ ũkĩrĩra nĩmĩ na no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania ũkĩrĩa ngima na cumbĩ na kĩhiũ ararĩa na ngũkũ ũkĩrĩra nĩmĩ na no ararĩra indo cia thĩ tũtikaigania alright nĩ atĩa nyingĩka mĩhang'o ĩnyume njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma njũkagĩra ngũkũ ya mbere na thĩ na ndũngĩnyuma ndĩna tũmanagu
nake Gacimbi arauga ati mwashe stima Njogu akoragwo e muiru, Njogu ko no e mweru, Njogu ne ndiro ile ora alirio ni soda ikuri ora nyua meshuba okerera nithe na no ararira indo cia thitu tikaigania okeora alirio ni soda ikuri ora nyua meshuba okerera nithe na no ararira indo cia thitu tikaigania alright ne ati aniengeka hango enyume Jukagera nguko ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma Jukagera nguko ya mbere na thĩ na ndũngĩ thira atĩ na ngakoma thutha wa ngũkũ Nĩa makoma thutha wa ngũkũ Kũrĩ makoma thutha wa ngũkũ God break hiyo nĩ koma thutha wa ngũkũ Bwana Joseph ene ati aniengeka hango enyume Jukagera nguko ya mbere na thĩ na ndũngĩ nyuma Jukagera nguko ya mbere na thĩ na I swear Atora tukiingihaga nĩ ngwenda waingĩra ũgatwĩra ona we wĩkuo nĩgetha tũmenye harĩa ũrĩ tũrathiĩ tũkĩingĩhaga ũkĩrequestaga rwĩmbo rũrĩa ũkwenda tũgũthakĩre na One Man Show Chiguara tayari matoi nayo ndindĩko nĩ magũrũ agakunjigua nacoke kwao ndikabuchune ndĩmũkanie rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki Atijada kwa kama gakumba. Tutavambere hako pado hako. Nikienda garire kuinuka hinga korongo horire ripoti guokera runda kunenguka nie ndikainuke ndimakore muci we hakinga menyana ngakira nawe urage karimu gaku nĩ gakiuhiga wĩharĩrie gakũgere mbere rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki Ate God break hiyo uraiga macicoka nĩguo ra request Rũcio na nyũmba ndwakagia mwaki maitũ nĩwe ũrugagĩra ciana we nawe ũrĩaga mĩkawa-inĩ waiganire irimũ rĩa Nyakondo na nĩ arata nĩguo hinyarire nĩ kũruta wĩra nyone mũtu ithe aratanire mũtumia ithe na ndeigĩrĩire mũciĩ rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme mwĩhaki ati macicoka aiga macicoka nĩ na tũinĩre kĩbungo kana twandĩkĩre kĩbungo nĩtũkũririkana na no tũrathiĩ tũkĩingĩhaga waingĩra online comment haha thĩ ũtwĩre nĩ ndaingĩra Man Njogu nĩtũkwenda gũkũrecognize ũrĩa ũratwĩrorera yes o tũgĩthiaga na mbere na mũgithi ona comedy ũnjĩre mũthako waku ũrĩa wendete thĩinĩ wa Samsung Films ũnjĩre your favorite movie on Samsung Films channel tukiaragia mo nawe mwendo ũrũcio mĩano tuganĩre ũhoro bakĩnjũru ndĩrĩ mũthĩre magari ndigane wabuĩria ona nena arũme carũngarũ mbeũ njũru aratayagĩrĩirwo nĩ kũmunywo negaikio mwaki-inĩ kĩndũ kĩega nĩkĩo kĩendagia
nakĩo kĩũru nĩkĩo gĩteaga rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme rũci mwĩhaki na ndweterere nyumũkane ngũtigĩre arũme I swear inawe mwendo wa rũci andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra rũci mendago makuone magego na maitho maku no ta njata ũtukũ naguo ũthiũ waku ũkengaga ta ime rĩa rũcinĩ warĩkia kũmuona rũci ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome warĩkia kũmuona rũci ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome ndarikana rwĩmbo rũu mũndũ ũrĩa auga mwendo wa coka wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo agĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratũ cia raba mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni etohoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ marakareke maringĩre ndũgecirie wĩkwo ũũru macicoko atĩ ndũgecirie wĩkwo ũũru macicoko mũciĩ wenje gũtiga ũthũkiũre ũhoro ũrĩa rĩtigũrũinagwo Patrick na njĩra kana nĩguo rũinagwo Patrick ekũrĩ Afghanistan ekũrĩ Afghanistan no mĩcinga ĩtũrĩkaga kũu wĩyũmĩrĩrie buratha no ũgacoka Kenya covid yathira arute wĩra biũ Patrick thiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamwona ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakora ũcio no hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakema ndĩmũrore thitĩnji ya gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka ũyũ no aita maithori tũcokere hau hena kĩ thiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamwona ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakora ũcio no hĩndĩ wathiĩ ndathiĩ nginya Nyamakema ndĩmũrore thitĩnji ya gwitũ nderwo hau ndakinyĩte maithori maitĩka airĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni etũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe angĩkorwo rĩ marakareke maringĩre ndũgecirie wĩkwo ũũru macicoko atĩ ndũgecirie wĩkwo ũũru macicoko mũciĩ niĩ ti nĩndĩrauga nĩ njogu na nĩgwĩkwo ũũru gwĩkwo he airĩtu mekagwo ũũru mũirĩtu ũcio agekwo ũũru mũno matharaũ agekwo matharaũ ndĩraria ũhoro wa matharaũ ndũkone ta ndĩragana gatigwo Patrick na Godfrey harĩa hothe ũrĩ Kenya mũce tondũ nĩũhĩtĩirie nĩgũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro orithĩre arĩ hakuhĩ ũthiĩ kuona ũrĩ rimoti ũmere nĩ njĩra ũhĩtĩtie na nĩũkonĩrĩrwo mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno na mwendia ageni hetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ harĩa hothe angĩkorwo rĩ marakareke maringĩre
ndugecirie wĩkwo ũru macicoka mũciĩ ati ndugecirie wĩkwo ũru macicoka mũciĩ ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndigana okwote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũka Amerigo tũgũthiĩ Amerigo na ũrĩa mena kanitha Amerigo tũgũthiĩ ũka arĩa mekĩnene ebirethĩ kandorete mũciĩ Amerigo ngethe ngari ĩgaithara tũthe mbere gũthiĩ gĩthĩ ceceni ngari itanahaica ngari ngatithia ona mũthonia njũkĩte ndarũgama hanini thikĩrĩria ĩna kaũndũ thikĩrĩria oica ngari nĩ ngũkwĩra ndĩrenda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kwote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũkia ona mũrigo nĩ tũgũthiĩ ndũrehire ũyũ wa Ngai baba ndendo ndweherie tiguo rũinagwo niĩ nĩguo njiguaga rũkĩinwo Patrick Ndĩritũ nĩ twakũmenyerire njogu thako-inĩ koguo ndirona ta rĩu rĩ Ngai tacokera kiugo tacokera kĩbungo kĩu hena kire hena kĩbungo kĩu enda tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kwote kũndiga ona wanjĩra njokie no ngũkia ona mũrigo nĩ tũgũthiĩ ona mũrigo nĩ tũgũthiĩ arĩa mekana kanini akamũrigo nĩ tũgũthiĩ he ahiki meka mũrigo kanini kabagi atĩ agĩũka gwaku mũirĩtu ũcio akuaga kabagi kanini kabagi kero kanini no gathimo ikagia na tũcambie ti ũguo no rĩu he angĩ na tũngĩra o hakĩmũrigo nĩ tũgũthiĩ o hakĩmũrigo nĩ tũgũthiĩ tũthiĩ nawe tũinũke kwanyu mũciĩ kũndiga no kwote kũndiga ona wanjĩra njoke no ngũkia o hakĩmũrigo nĩ tũgũthiĩ o hakĩmũrigo nĩ tũgũthiĩ tondũ mũhiki ũcio akuaga he ahiki meke kĩmũrigo kĩnene we mũhiki ũcio wa mũrora ũguo rĩ ũkona akuĩte kĩmũrigo kĩnene na rĩu kĩmũrigo kĩu rĩ akuĩte kĩbagi kĩnene ekĩrĩte bathi bagi-inĩ ĩyo agekĩra iratũ cia raba hau agekĩra sandals cio hau agekĩra gatambaya ga kũmira agekĩra nyamũ ici ingĩ makuaga nginya pod yani mũirĩtu ũcio eika athiaga akĩĩkaga he airĩtu mathiaga makĩĩkaga athiaga akĩĩkaga makeup akarora kana nĩ areĩka makeup wega wanje he ũndũ maikaraga makĩĩka rĩu tũraria ũhoro ũcio wĩna kĩmũrigo kĩnene na nĩ wega twĩre Patrick wendete kĩmũrigo kĩnene kana kanini wendete mũhiki wĩna kĩmũrigo kĩnene akuĩte ũguo kĩbagi kana kanini we man kũmwendete oi Ngai baba kabagi kamũrigo ga gũkua wenda ũrĩa ũcuragia kanini kĩndũ ũkũhota gũkua tũraria ũhoro wa kĩmũrigo kĩu wendo mwega wĩ mũrĩa wendo ũnjiganĩte njiguaga njiganĩire wega ona ngaigua maica me mega gakĩrigwo mũnyendi ndũrĩkũ cingĩona ũthũkia mũtwe nĩ ngũĩtirie ũiye mwendo tũrĩko gũthĩ wendo wenjata yakwa rũbaru rwa sambi ciangene mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki wendo wenjata yakwa rũbaru rwa sambi aciangene mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Ngai wakwa nĩ wega rĩĩtwa rĩaku rĩgocwo
Abandu vai ungekinderia gwako bali mundu agikona kiamumunyaga makoro maingi benowe jata yakwa jata no farurwa sabi aciangene mwingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ati weno no farurwa sabi aciangene mwingi wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki ndona mundu gwitwo Shaggy Boy ni aingira Shaggy Boy karibu sana asante sana anaomba rekorada na leo gotwira nekigia guthekia uguo Shaggy Boy nake Patrick Raiga arauga ati ati mamone cio citatigagia kimurigo nikio kiega ukanina utakinina ukaria ikia kinya ukarokera wewe kuikaranitie na arabu mimi ndiri tuikaranitie na arabu kinya mpaka utokia kio okay okay Odola goda switi odumya na ngoro emwe iria wendo bitumura tape ithe twike itwitweli andũ aya ũrona thĩno matete mĩciĩ mĩingĩ ndeto ciao citihinyaga switi gũthinge matũ na bamba we nowe njata yakwa rũbarurwa njogu aciangene mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki Ambitious Alice mwene Naivasha yes Ngeilika muna wa nyina Ambitious Alice mwenyewe mwene Naivasha mwene Naivasha Njuwe wega switi onawe nĩ ũnyenda ojagũrire gatagatĩ-inĩ kaingĩ aingĩ marĩ na mbeca tũhoe Ngai witũ atũige na ngoro ĩmwe na thutha-inĩ ndĩmu atĩ nĩ mũhũri ngita nĩ mũgĩkũyũ karĩga asante sana Patrick ndarĩ itherũ wetagwo One Man Congo onatiga nĩ covid tũinagĩra nake anene anene me kũrĩa makĩigithia kũrĩa Naivasha we nowe njata yakwa rũbarurwa ndebi aciangene mũingĩ wa gathagu ikeno ciakwa nowe wiki wega ũngĩnjĩra nĩ maitho cigana kuma gwitũ gũthiĩ kwa maĩ ndari ngĩkoma mũthĩ itamuonete ona riũa rĩkĩinamia maitho ona rĩkĩinamia maitho aya jicho kanjara no ũraigua ũrĩa ũkũrĩa Naivasha mwendwa wakwa ingĩmenya nĩ ũroka gatũmana mwaki wangu kahorio ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ ndũgatogererwo nĩ mũcakũrũ wega ũtanakinya nĩngaita maĩ gwitũ nja ũthĩnjĩre ngũkũ yakwa ĩkomereirie nĩguo menye ũrĩ wakona ndĩkwendete ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ ingĩũkĩrĩa ndũkae kũgĩa rũkũngũ mwendwa wakwa njĩra rĩrĩa ũgoka ngagũthagana na rigi mũgwanja nayo ya inyanya ndĩkisia wendo nayo ya inyanya ndĩkisia wendo ĩmwe what the heck is it no yabagia rĩrĩ no he andĩki matoe kũheana kisi he arũme maheagwo ũũ mũirĩtu oka ũguo rĩ nake ageka akarũma mũirĩtu haha rĩ we koti burĩrĩ tatwĩria atĩrĩrĩ ũheanaga kisi kana ũheanaga ũũ ngeni na thikũ igĩrĩ itamuonete
iguaga tade mohe koro kananga nyua shaina ruhiarwa kananga nyua shaina ruhiarwa ng'ombe ate ingeni na nikoigere itabonete iguaga tade mohe koro kananga nyua shaina ruhiarwa ng'ombe kananga nyua shaina ruhiarwa ng'ombe naneke ti getiro ithori menaga njamba naneke ti getiro ithori menaga njamba oyo no oito kuma kwanyukanuka ukagera itura rĩa mũcamba ũkĩgeithagia mecia wa wairimu ĩni na kĩrwĩko wangana ngũmwana naneke ti negetiro ithori menaga njamba naneke ti negetiro ithori menaga njamba arunde nä kå rä andå moragia gä tiro nä gä tå nä tå rä å ria wanganangå gä tiro nä gä tå ndämire thitångatanga kuga nä ngågerie ruti gäthiä na ngerekia ruti gäkinya gä thumo thä-inä nakinya gä thumo thä-inä ndågamä te banabana cåthärania må kä ranga na må irå tu na ngege wewe rä rä a twathugumuthire ngä mbå ria rä twa rä ake njä retegwo akinyi na nä mwarä wa å keci aterere twathugumuthire ngä mbå ria rä twa rä ake njä retegwo akinyi na nä mwarä wa å keci Shiko, sasa karibu sana nendo wa kuingira mitambo-ini enjoy mugihetheria kigwananya kihekisi akinjoria ritwa riakwa na ninge kuria nyumite akinya kihetheria kigwananya kihekisi akinjoria ritwa riakwa na ninge kuria nyumite Ndienge kana nĩ wega ndĩkĩmwĩra rĩtwa rĩake njĩretagwo akinyi na nĩ mwarĩ wa ũkeci Faiz Shiko wewe karibu sana akinyarikia kũmenya mũciĩ gwitũ kwĩna ngoba ga gũtirĩ thamaki na ndarĩaga atĩa o tũgĩthiaga na mbere nĩ ndĩrona ũrĩa mũrauga mũndũ ũgwĩtwo Patrick ũraria ũhoro wa kwandĩka marũa ndũmĩre mami ndĩreciria tarĩ kwandĩka marũa ndũmĩre mami ĩmwĩre gĩtũmi kĩa ngũrugĩre Shiko nawe nĩ ũgũtwĩra rũrĩa ũramicirwo mũgithi tũgĩthiaga na mbere nĩ ngwenda onawe waingĩra ũgatwĩra nĩgetha tũkarĩkũrecognize twende kazi Ondeka marũa niĩ ndũmĩre mami mũrie gĩtũmi kĩa ngũratĩre mũrie gĩtũmi kĩa ngũrugĩre rĩrĩa ciana iria ingĩ ireka mathabu kahora mwarimũ nĩ woka mũno kahora mwarimũ nĩ wokia mũno slow down teacher you have come too much kwa mademu wanakaa mademu huwa wanakaa kukam too much kwa majamaa na tuelea tele Shiko ni mademu huwa mnakaa too much to the men such that tunawahanda I mean that coming and you come too much Olekera mine kwete mwalimu na twakinya gwaku niĩ kũna niĩ ndarĩ
ndeto icio nĩ kwario nĩ athuri atatũ amani ngarime nĩ ndigane nakĩo oi kahora mwarimũ nĩwoka mũno atĩ kahora mwarimũ nĩwokia mũno rĩngĩ slow down teacher, you have come too much. There are ladies who come too much. As in, wanakam, wanashika jamaa, wanampiga, wanakam. There are ladies who are not good when they are coming because wanachapa jamaa ngumi. Yeah. God penda tueleatere mwana mzuri yoge wetu Patrick. Have you seen ladies who come too much? There are ladies who come too much. Onayo kona ndungihota gutororeti muiretu toyo raka mugereba kiu agakuhura ndungihota nake. Do you experience that? Kigeranio gioka kujera gati gegwitigira niwe hotani ate jero gati makisi mwakideni Well packaging. Basi kuna packaging ni turakuona. Dona shikola ada dalili anatika dia akamenya kakak upe ketinggalan hotel DJ Flaxo eta gone manga kau tadi kau shikola tu kurta ni ndo aku kau no manga tukakore hende kaina kwa tiri kaina kwa manga Johinda hita dia tiga wege geigwa gitanga kaigua goita ai mini maithori reboro nani no tumaga jite maithori erega mono next time no mutuma katukure Kegeranio kioima musheneneko daria johuwe nirona bemwe ndore na moka yake nanio ndari aria matareta Patrick kimarorio na kungwire kahora mwarimu nimokia mono down teacher you have come to man wajamaneria na wamaria keretoge kau inerandi tatu na wajamaneria na wamaria keretoge kau inerandi tatu ati nie ngaruwa nenda Kahikaniete Monyamune wakwa na kahikanenda Monyamune wakwa ama Jongwe mangata makao ndagire ndia beke sokera haure sokera kibugo kiurera nekirage no aje manenia no maria yekreto gekabo inadida ayam Makinya mukaoina kamera tere Ige kabo de tukenyesha ati nie garu kanenda monyamune wakwa kahikaniende monyamune wakwa mohiki reiga mohiki kiuga monyamune reiga mohiki ne wakwa anaigwa kiugo guo kahikania ndenda monyamune wakwa kahikania ndenda mohiki ne wakwa mutigecirie ne uru ndiraruga rari umoro wa mohiki ne wakwa kahikania riria ngeka atia ngenda abo batari horo andere petra na One Man kumwabe anywe mai asante sana no turathie na mbere na goko entertain na cia mugithi riu turari horo wa comedy riu na One Man kumu ndathiete no egucoka thengio muno mundu gwitwo Godfrey mundu gwitwo Faiz Shiko Patrick ningi ndirona haha me online gauga ni tukenaga muno ni ndu wa gutu support ni mithako ria tukoragwo tugika na tugakena muno tondu tiga ni inyue mutu supportaga o muno ku hau uri ka wi guku Kenya kana we mwena uria wa ta Afghanistan ta muthuri murata uyu watwira wi Afghanistan Shiko ndiwe thaa ici wiku thaa ici Shiko atwire kuri uri thaa ici Patrick araiga rwimbo ru no rutwarane na muthako wa Dina Ndoge
muthako wa Ndina Ndoge Ndina Ndoge ngwiciria nĩ ma Ndina nĩ Ndoge no rĩu ti ciothe Ndoge kũringana na muthako ũcio ngĩwĩrorera wega Patrick nĩ ũkuona ti ciothe Ndoge no nĩ kũrĩ igĩkoragwo ci Ndoge ciendaga gũkorwo ci handũ ho, yani hiyo Ndina iko mahali popote yani nĩ ũrona Ndina ĩ handũ hothe atĩ nginya wĩ mũciĩ Ndina ĩha na ndĩraria ũhoro wa Ndina ya irio, ndĩraria ũhoro wa ĩyo ĩngĩ mũreciria, ndĩraria ũhoro wa Ndina yake ya irio ya dinner when you are eating dinner with your friends. Ndikiũĩ kana inyuĩ nĩ mwendete athuri mũno nĩ mendete kũheo dinner na mũno nĩ ahiki, ona ahiki nĩ mendete kũheo mendete kũheo dinner on the dining table. It's good to go for dinner. Rĩu Shiko haraiga haha gacie wĩ gacie haha gacie river gacie river nĩ tũrokĩte gũcuti thenema na hau gacie river na nĩ tũgũcoka rĩngĩ gacie river na hau na andũ a kũu nĩ ega mũno Patrick arauga dinner and dinner are the same meaning nĩ ndĩrona harĩa ũrorete na ngwĩciria Ndina Ndoge nĩ mũthako twathondekire tuona thikũ ici nĩ gũthũkĩte, atumia nĩ marakoma na tũmwana tũnini mũtumia ũgakora ena mĩaka 55 no arenda kamwana ka mĩaka 20, 21, 22 tondũ niko kena mandaco me igũrũ. Mũthee wake rĩ akifika mahali pale aba kũnyita mũkwanjũ nĩguo anyitagĩrĩra harĩa ũrĩrĩ-inĩ akamwĩra rĩu maindia rĩkici nĩ gũgĩũka rĩu ũcio wa Ndina Ndoge nĩ ndakena nĩ kũigua nĩ wamwĩroreire. Still ũngĩthiĩ channel-inĩ nĩ harĩ mĩthako mĩingĩ ũngĩrorera, he ũngĩ wĩtagwo athuri gũcenjania atumia nĩ tondũ he athuri maikarire thĩ njogu mena mũkũri no gwĩtwo kohere thĩ magĩikara thĩ makiuga handũ ha ndimayage mũtumia waku nawe wa ndimayage wakwa tũticenjanie na mũthako ũcio nĩ mwega mũno tondũ mũndũ nĩ eriragĩria mũtumia wa mũndũ ũrĩa ũngĩ atekũmenya wake rĩ nĩwe mwega gũkĩra ũcio ũngĩ, ũguo nĩ wega ona ũkĩrirĩria tiga kũrirĩria indo ciene, thondeka waku okorwo wendete waku agekĩra tũmini skirt mũgũrĩre, angĩkorwo wendaga waku ena mũbuto nĩgetha ũkona ũrĩa canopy ĩcorereire wega nĩ wega wĩke atĩa ũmũgũrĩre mĩbuto ta ĩyo. Hatirĩ bata wa angĩkorwo waku ekagĩra nguo ndaihu na ndwendete wambie kwandimaya ũngĩ wĩna tũmini skirt na rĩngĩ kana ona rĩngĩ nĩ kũrĩ athuri nao a kanitha na kũhonoka nĩ kwega ndendete mũtumia wĩna mini skirt endete mũndũ wĩna nguo ndaihu. Ũguo nĩ wega o kĩrĩa wendete the choice is yours. Arũme tũtihanaine niĩ tokorwo he kĩrĩa nyendete ũcio ũngĩ atende no tũrathiĩ tũkĩingĩhaga online nĩ ngwenda waingĩra online ũgatwĩra nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo Godfrey Kĩhiũ nĩ akenagio mũno nĩ mũthako ũgwĩtwo indo hohu indo hohu mũthako ũcio wa indo hohu mũthako wa indo hohu nĩ mwega mũno tondũ waragia ũhoro wa indo ũrĩa ihohaga. Ta rĩu mũthuri ndaumaga nyũmba agathiĩ atĩ na hau ũguo na ndiũ nĩkĩ athuri aingĩ nĩ makoragwo mena problem ĩyo akerwo nĩ mũtumia ũnjũkĩre na nyanya agoka na nyanya hohu okorwo nĩ mũtumia rĩngĩ amwĩra ũndehere karati na nĩ ũĩ karati njega nĩ ĩrĩa ĩkoragwo ĩrũgamĩte atĩ karati njega ĩkoragwo ĩrũgamĩte ũguo mũthuri athiĩ na hau erwo nĩ mũtumia ndehera karati akarehe karati hohu atĩa na mũtumia nĩ arakaraga mũno nĩ gũkorwo nĩ wamũrehera karati hohu. Inyuĩ rĩndĩcire mwĩ haha online ta njĩra inyuĩ nĩ mwendete karati hohu cikitu hohu ni mbaya kabisa kĩndũ gĩtarahota kwĩrũgamia na gĩtangĩruga gĩkarati kĩhohu kĩnyanya kĩhohu so nĩ wega nĩ ũndũ wa kuga nĩ wendete indo hohu
aiga nä å nyonete må kä nä å tuonete tå kä rå ndana må kå rinå nä å ndå wa kå rirä ria atumia ene atä Njogu maå ndå macio wä namo nä matå maga må ndå igue gå packaging by the way niä nä guo ngoragwo ndä må horeri nä wega å njä re atä nä movie ä rä kå ä ngä wendete na no tå gå thiä kå release ingä he ingä nacio tå racute in the editing process na tå kwä raga thä inä wa Sam's Fine Films channel the choice is yours nä harä wendete movie cia motaro nä harä wendete movie iria ingä cia andå agima the choice is yours bata icio cia andå agima wä rorere wä ika ndå kä rorere mwä na mwana tondå icio cia andå agima nä adults only they are not meant for kids so å kä rorera adults only rĩmwe ũgakĩrorera ũkorerorera na gathimũ ũgekĩra tũ earphone tondũ nĩ tũkoragwo twandĩkĩte haha thenema ĩyo ĩkĩanjia the following video is for adults only 18 and above rĩu nĩ wega ũgagĩkĩra earphone kana okorwo wĩ gwaku ndũgakĩanĩrĩrie wanĩrĩria ningĩ mũndũ wĩ neighbor aigua ũrĩa kũrathiĩ ambie gũka gũkũria atĩrĩrĩ unafanya nini muko na nani na hĩndĩ ĩyo wĩ ika no nĩ wega njuge ona adults only ici twĩkaga no cia motaro nĩ tondũ mwena ũcio wa sector ĩyo ya things to do with relationship and sex issues people tend to hide those facts about sex and relationships na nĩkĩo mĩciĩ ĩngĩ ĩtagacĩraga tondũ the love has faded in the society andũ mahikania mwaka wa mbere wa kerĩ wa gatatũ magaikania nja because there is no romance the sex is not okay rĩu icio twĩkaga cia adults only nĩ cia gũkũ educate maũndũ ma sex and how you can perfect sex with your wife na wĩ ũtahikanĩtie ndũkende gũcama na mani kũng'ũtha haha ndikĩĩ kana no wendete karwĩmbo karĩa keragwo gũcama gũcama one man kũng'ũ arĩ o haha tondũ session ya mũico tũtigũikara nĩ tũkwenda no waranĩrie na ithuĩ WhatsApp number itũ nĩ 0771 ndiĩ kana nĩ ũrakĩandĩka ũrĩa ũrandĩka WhatsApp number itũ angĩkorwo nĩ ũrenda kũmĩmenya 0771 282 852 njokere rĩngĩ 0771 285 852 0771 285 852 ĩyo nĩyo WhatsApp number itũ nĩ tũkoragwo na group ya WhatsApp ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ no twaranĩrie na WhatsApp number ĩyo na still no tũrĩ page kũrĩa gũgwĩtwo Telegram na WhatsApp no tũrĩ fan page ũngĩenda tũgĩikia mĩthako itũ ũgakoragwo wĩ wa mbere kũ notify hau nĩho tũrĩ ona mathimũ maingĩ ma ngoma thengiũ mũno mathimũ maingĩ ma ngoma nĩ advert nĩ advert ĩrarani TV-inĩ ya mathimũ maingĩ no twĩkaga advertisements ũguo mũndũ wĩna kambuni nĩ tũmwĩraga oke atwĩre ũrĩa ekaga na tũkamũikia mbere nĩgetha kambuni ĩgacĩre agakũra na ithuĩ tũgeka atĩa tũgakũra thengiũ mũno rĩu wewe ndakuona siku ati Njogu unapenda sana nini hiyo ndikũrĩkia Godfrey twarĩrĩrie ũhoro wa Indo Nyambe ngwĩciria Indo Nyambe nĩ ĩkenagia andũ mũno na Indo Nyambe nĩma athuri nĩ mendete Indo Nyambe nĩguo tũrarĩrĩria ũhoro wacio Indo Nyambe ta kĩ ta mĩtego mĩambe atĩ mũthuri akĩingĩra ũguo na gwake mũrango-inĩ agakora ambĩirwo mũtego nĩ mũtumia nĩgetha arĩ athuri nĩ mendete kwambĩrwo nĩ tiguo ngwĩciria Indo Nyambe nĩ yagũkenirie mũno mũndũ gwĩtwo Patrick
na nema atumia onao mwambagire athuri anyu kumwambira ga surprise muthuri akiingira uguo gakora ahambeirwo gi surprise kiega gia tuirio gia gikeki. Athuri ni mendete makeki ni kuri athuri mendete tukeki tunini na ni kuri mendete gikeki kinene. Menya muthuri waku endete gikeki kiriku wi mutumia. Uyu ungi arauga tacokera namba ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp reke njokere 0771 285 852 0771 285 852. Iyo niyo WhatsApp number itu. Na ugitwaririe na ugaki-identify ugakiuga ni atia njogu njitagwo tukambia kwaria ngakorwo ndi WhatsApp group itu ya fan page. Na Shiko arauga ni arahoya mundu guys Shiko ndari na mundu wendete mundu hana atia tondu nitwiraga mundu agikorwo ni urenda mundu uga mundu urenda hana atia. Ndugagĩkorwo wendete just tall dark and handsome. Akorwo ni tall dark and handsome waikaranga miaka yathiathiyanga ukorwo riu ningi ndurenda mundu tall urenda dark and handsome. Riu ningi miaka yathiathia ugikinyia hote uge riu ningi ndurenda ukeheria dark ukaiga urenda sam handsome tiguo. Riu ningi miaka yathiathia wakinyia hote bai ugatigwo na haria he tall weherie ritwa tall no amiona ritwa tall TALL weherie ritwa T ukaiga riu urenda all tondu miaka ni thiathire. Thank you. Ndirona he angi maingira megwitwo JM. Thank you muno uraiga twi guku Githurai-ini turakuona muno. Hutia nini horo wa Juma ya Doshi. Andu aya no mwagane. Juma ya Doshi ni nini? Na ngahe advert irathi na mbere retwo Juma ya Doshi. Kana ni wari horo wa Juma ya Doshi. Ni nzuri. Juma ya Doshi na Doom. Na no njega kuratuika niyo yendekete muno. Inaweza kuwa Juma ya Doshi lakini ikiwa chuma ya Doshi ikuwe bado ni ile chuma ikifanywa hivi inavujika ama within a minute. Kwa within a minute. Hiyo sio chuma ya Doshi tena. Hiyo ni chuma ya bao. Riu ri cikororio wega hau ati urenda mundu wa gukuhikia kana urenda wa packaging only. Riu hau ni ndiramuona na chat-ini. Riu mungiaraniri inyuĩ ri au no hoke wega tondu riu ndingĩingĩrĩra ndeto cia andu eri mekwambia kwendana na ndikiũĩ kana ni packaging maneno kana ni long term. Riu muthuri murata uyu gwitwo Patrick araiga ni no nyende Shiko no ndi Afghanistan. Karibu sana Janet Dubai tuko na thengi muno arataithia Dubai na Korea Qatar. We respect you very much. Nitumwendete muno ni mutu supportaga muno. Ngai amurathime na wira ucio muraruta kwa wi Afghanistan kana wiko ni mutukenagia muno ni wira uria murutaga ona ni support yanyu mutuheaga to kwirorera. Most of those friends who are in diaspora ni makoragwo magitu support na M-Pesa number no tukumiheana ni tukenaga mugitu support na kia matano kia ngiri 2 3 4 5 nitukenaga nigetha na ithu tukahota kurehe more and more videos cia guku entertain we ku nyumba wikarite thi tukaiga nitukenaga muno. Riu Man Kung'u gwiciria ringithie 2 tondu guku tiragikara muno utuku muno mathaa ma curfew matigakinye. One Man Kung'u ni gutuhutithia 2 ndikiũĩ nĩ rũrĩkũ mũkwenda tuinĩrwo nĩ One Man Kung'u. One Man Kung'u o tũgĩtagio tuhe kanyamũ. One Man Kung'u nĩ inĩte nyĩmbo ciake na no tũgũshare link haha ya One Man Kung'u
warora comment section ni ukuona nyimbo cia One Man Kung'u na nĩ wega nĩ tũinaga nake live shows ũguo rĩrĩa corona yathire nĩ tũthiaga nake tũkaheo kĩndũ nĩ mũndũ tũkamũ entertain kana nĩ birthday yake kana nĩ ũhiki wake Njogu MC makĩinaga na One Man Kung'u no ndetwo MC ndiaganaga mwathani agocwo niĩ ndirĩ mwaganu ndetwo MC actually ngoragwo ndĩ mũhonoku na ona wona ngĩaria ũguo njaragia ũcio nĩ wĩra wa thenema wakinya nĩ MC ndiaganaga mwathani agocwo One Man Kung'u urenda gũtũhe kĩ wendo nĩ ũrugarĩ ciugo iria ikoragwo ngoro irĩ hinya mũno kuma wenda gũkwĩrwo manini na ndũkoiga nĩ gwĩcokia ingenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩathũire o harĩa thĩna tarĩ yakwa kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngaringa nawe igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene nĩtaciko ũcio augire egacirĩ ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire ũkĩhikio nĩ ũngĩ wona twana nĩ wagĩire rĩrĩa ngakinya kwa ngoma inĩ ngacinwo rĩngĩ na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga marĩ maiganu rĩrĩa ndũraga niĩ ngona ta ngariga nawe igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene Njogu no cogothi wathitia gĩthithi Ngai baba atĩ gacie kĩhara ndani wazi and you can tell angĩkorwo wĩ haha ũratũ subscribe mwĩna haraka hit the subscribe button nĩgetha ũkahota kũmenya twĩ live na nĩ tiguo irĩ ngari na mĩgũnda tegemeri na buroti ũrĩa wakũhikirie taguo ũgano nĩ mũthamaki na tondũ ndĩrĩ ũmwe wao na andũ ningĩ makwendaga ndĩthinĩkĩrĩirie ngona ngetwo na ndirĩ ndakuona ndenda kũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene igano harĩa itamenyete indo iria njega nĩ irĩ ene airĩtu gakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaigirwo ngeminya awaciarwo ngĩrwo twarĩ a maitũ wanjikũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ ngemina ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani wacibuata nĩ ũgeteithia tũgĩthiaga na mbere special request from Godfrey Kehio geithia andũ a Embakasi mũrĩega aranga nĩ ara request rwĩmbo rwa nyau ĩrĩaga mbĩa kĩihũ kĩrĩaga ngũkũ atũkorwo ina tugakwa hĩndĩ ĩrĩa waciarirwo gwakwa nĩ kwaigirwo ngeminya aciarwo ngĩrwo twarĩ a maitũ wanjikũ ndĩmuonage kaingĩ na tondũ nĩ ngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda ũkorĩra thĩ ngemina ndathimi ciumaga na mũciĩ na rĩkorwo waigua ciugo icio thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndani awacibuata nĩ ũgeteithia nĩ kairĩtu gakwa ngĩkwĩigire kĩrera mwana wakwa nĩ wagathoni nyita wega mata mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira na thĩno ĩihũrĩte ũgwati ndane tungumania kairĩtu nĩguo thome ũgaikara wega ndũngĩrĩria mĩthiĩre na nũmurie na mũico nama nĩ ũgakena
Thikĩrĩria ici nĩcio ciugo cia ndati na wacibuata nĩũgeteithia. Kairĩtu gakwa waneneha, menya ndũkanatuĩke mũrĩri, ndũkanateng'eranie na thĩ, na nĩũgũtũũra maica mega. Nĩnyonete maingĩ gũgũkĩra, wathikĩrĩria nĩũgaya. Rũrũ nĩrũgwĩtĩtio nĩ rĩrĩ rĩciko. Sorry mũno mũirĩtu wa Kabete, nĩngũhendeti njũke na ndiokire, ndĩrerirwo nĩ warakarire mũno, ndeka mũthenya ũngĩ nĩngoka. Wewe chupa bibi yangu wewe, ai inegero gere anegero ubara hiyo hiyo. Mũthuri ũyũ anyuaga ngiru base, anyuaga mzinga, yeye ni mtu wa mzinga. Mũthenya ũcio moigĩte njoke kangemie, nĩnderire mũtumia nĩngumagara, nehumba igoti nake ngĩgĩa na njinga, ndaiga kuma ndayotambaũke, ndaiga nyume ngerwo waũkire, ũgĩtuka matata igĩthĩ ciothe, ũgĩtuka matata igĩthĩ ciothe, athondeka ndĩngĩ nĩngoka, mũtumia ngamũhenia ndathiĩ njĩre, ndũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithie. Ũyũ ndahana kũnyineo, Mr. JM ũraiga tũtikainũke thaa ici tũracina mũhu, thengio mũno. Atĩ na mũine warĩ wa ũtukũ ũmwe na ciko yetu tũrakora ciko araiga atĩrĩrĩ ndũmanĩirwo nĩ cũcũ ngeke atĩ acokera koracie atĩ mũthenya ũcio woigĩte njoke kangemie, nĩnderire mũtumia nĩngumagara, nehumba igoti nake ngĩgĩa na njika, ndoiga nyume akarehe ngano, ndaiga nyume we amaotia, agĩtuka matata igothe, agĩtuka matata igĩthĩ ciothe, atĩ tahendetie ngĩwone ndigatĩra, mũtumia ngamũhenia ndathiĩ njĩre, ndũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũhenia. Mũthenya ũcio na mũthenya ũcio ndina ngarĩa gwaku, na mũthenya ũcio ndina ngarĩa gwaku, ndĩragia ũhoro wa ndina ya irio, ndĩragia ũhoro wa ndina ciaku, we nĩndona wambia kwagana ciku haha, ndĩraria ũhoro wa na mũthenya ũcio ndina ngarĩa gwaku, ndina ya irio nĩyo tũraria ũhoro wayo, wone ndigatĩra, mũtumia ngamũhenia ndathiĩ njĩrĩ, ndũmanĩirwo nĩ cũcũ ngamũgeithia. Mũthenya ũcio ndina ngarĩa ciaku, atĩ na mũthenya ũcio ndina ngarĩa gwaku, ngũgeithĩtie ũgakira, ngarigwo kaĩ kũngeithĩkaga nore, gũtirĩ ũndũ rĩrĩtire rĩarĩa tene, nĩwagĩire indo nũkĩriganĩrwo nĩ niĩ, gũtirĩ ũndũ rĩrĩtire rĩarĩa tene, nĩwagĩire indo nũkĩriganĩrwo nĩ niĩ, nyũmba njega na karimu cio twaraga, nĩ wĩra ndakwĩire woka Nairobi, kĩũra kĩringe kiugaga nĩ kĩringia, kĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga, atĩ ndĩakĩhanya gũtirĩ ũteithio ngwendaga, kĩmenyana ndagũkorete gĩcagi, ngaragita handũ watumaga nguo, ũkĩnjĩra we wĩta mũcĩrakenia, na ningĩ ũkoragwo rĩ mwana wa ndigũ, ũkĩnjĩra wĩtagwo mũcĩrakenia, na ningĩ ũkoragwo rĩ mwana wa ndigũ, nyũmba njega na karimu cio twaraga, nĩ wĩra ndakũigĩire woka Nairobi, kĩũra kĩaringe kiugaga nĩ kĩaringia,
ndiakihanya gutiri uteithio kwendaga ati ndiakihanya gutiri nyamu kwendaga. Huyu Faizi Shikwaroria Patrick Ndiri tuko saidi gani wewe? Ya Kenya. Na ndire mutu mwega niro gwititio ndirarika no gwititie Wira Shiku Patrick ugire kule Afghanistan ate na twariko siwe boni udo wa public demand tokenywa turutiragira merine no horo wa mute oire tu nienda kohendeti na watho wa hiti na bakena arume mationagio pepe ganoka machume kia keki nesori wale watuko mwe nesori wale sokera hawa watho wa hiti na bakena arume mationagio pepe ganoka machume kia keki nesori wale watuko ati hau hawa watho wa hiti ho kuri arendo sokere gode kuri kihiyo ni hora mwaka muno aruga ati turashiko ekure Afghanistan siko muno gweto Godfrey ekure Afghanistan kabisa ndio watho wa hiti na bakenda arume mationagio ciero kana ipepe gatoka machume kia keki nesori wale watuko mwe tukinywa atia tukinywa ayeya tukitangio na gereria kwa nyina wa gathoni iritu kairoga ceke kenywereta ya borana na jarobi na venya ya muciarire wenjogu ndujathirine tona neira na gathoni arambeire arinjire atongoretie kwaya cukuru ya thomagira nithuĩ twahũraga ngita tũkũngũĩre mũgeni gathoni nĩ ngwenda utuike wakwa wa mburi aya gathoni akoyaga rwĩmbo nginya ngokĩra na gĩtĩ wathikĩrĩria mũrũri tũnyota nyamĩni nĩkĩo nyumbire Naivasha wenjundu njathĩrĩre mũtabania kĩanĩrĩra kiuga na kũmũnia ingĩre mwakĩingĩra ngĩũkĩanja gũikaikania ciana cioyagwo na igũrũ tũrĩa tũnini tugage ndari ndwaranga mũgeithie nĩ ngwenda utuike wakwa wa mburi wega Godfrey nĩ tũkũĩ atĩ ũtige kuga ũguo ũraiga atĩ gathoni nĩ ngwenda ũtuĩke wakwa wa package sindwe sana tutakuona na rĩu nĩ ndĩrona herũngĩretio rĩarĩ itherũ wa Samido na no wega Patrick na Shiko na andũ angĩ haha nĩ ndĩrona rĩu nĩ magĩa na ũrata ĩtagwo music is the food of love, food of life na ĩtagwo art connects people. Ĩthe ndũkuona through the music and what we are doing nĩ mwanyitana wega na rĩu mwambia gwĩtania tũnamba monania gwacio rĩu tũgaikaranga tũigue monanĩire YouTube gwa Sam's Fine Films na no wega nĩ kĩrathimo nĩ wega andũ makamenyana ĩthe tiguo watu wamenyane haya nĩ tũgwĩtĩtio anga nĩ matirĩ mũtwe mwega ikoragwo mũtwe mwega na nĩ twetio tũkĩnyua nĩ twahũra no ciarauga na namba yakwa ũmũtũmĩre araria ũhoro wa arenda namba ya Patrick maraiga mapatane WhatsApp no wega nĩ wega thank you no ũrathiĩ na mbere na kwĩrorera na nĩ ũndũ wa mathanjogu gaka tũkutio korasi nĩguo rĩarĩ itherũ ciro rĩarĩ itherũ rĩrĩa mũndũ arotaga kĩrotho kĩũru
Okiona rotete tũikanĩtie no ndingĩtoria niĩ ndiriona kĩ rĩarĩ itherũ nĩrĩa mũndũ arotaga kĩroto kĩũru okiona rotete atĩ no ndingĩhota kũmũndirĩrĩ nĩ ndwe atĩ ndũngĩhota uga ndũngĩhota makwĩroreire haha Rota tukarikia hĩndĩ ĩyo ngĩrĩ icio nĩ ũndũ wa mathaa tondũ nĩ wamenya gũkũ kũrĩ ona kabiũ kwa video no itũikarĩire nĩguo thengiũ mũno nĩ tũrĩũkaga haha asante sana yes nĩ ũndũ wa mũndũ wakenio nĩ One Man Kũng'ũ tondũ nĩ tũkũinaga mũgithi wega One Man Kũng'ũ tũtamere kũrĩa ũhũragĩra mũgithi kaingĩ covid ĩtanoka ndainaga kũrĩa na kũndũ gwĩtagwo Naivasha Heritage Resort barabara-inĩ ya Nakuru Naivasha Highway hau mũthenya wa Juma na Kiumia naguo mũthenya wa Friday ngaina handũ hangĩ hetagwo VIP Lodge ĩkũrĩa Maĩ Mahiũ ũguo nĩguo weekend ĩkoragwo ĩhana na magongona no tũgĩthiaga haha na harĩa honeka twĩna mũthuri ũgwĩtwo Njogu MC na ndiaganaga nĩ wega ndige twetwo twĩ MC ndiaganaga na nĩ ũndũ wa karwĩmbo karainaga kamwe tu gwĩtĩkĩra ũmainĩre sitting twĩna She was sitting on a bar stool, a picture from a cheating song. She's been standing by the jukebox, dropping quarters all night long. And he said, tell me, are you lonely? Is there some place we can go? And she said, cowboy, you know I'm lonely, but there's something you should know. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, sweet love, go looking at home. She touched the gold ring on his fingers, held it to the jukebox right, and she said, stranger, think what you're losing if you live here with me tonight. And so he held her body closer. She felt feelings she never known. And she said, thank you, and for the lesson. And if you need me, I'll be at home. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in stones. If you wanna find heaven, go read it in the Bible. If you wanna find love, sweet love, go looking at home. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in stones. If you wanna find heaven, go read it in the Bible. If you wanna find love, sweet love, go looking at home. If you wanna find gold, go looking in the mountains. If you wanna find silver, go digging in stones. If you wanna find heaven, go reading in the Bible. If you wanna find love, sweet love, go looking at home. And the home is Kenya. Thank you muno. Mahena bayaku. Ya gĩtamburio Ya thimũ nĩro M-Pesa thimũ yakwa nĩ 0721 827 326 njokere 0721 827 326
26 M-Pesa ni active na ndiri na fuliza ugo gold tomatu turia tuothe gutwamukira ugo turi lekio muno thengio muno. Asante sana nitwake na muno ni gukorwo wi na ithuĩ Yuma Mugithi and Comedy live with Sami Kare kana Njogu mena One Man Kung'u. Tuge nitwake na muno Ngai wa muoyo wa mũrathime hangikorwo he handu twahetia andu ni mahoyaga urekeri andu ni maragia na urimi ruru ni rwainirwo ruru ni rwaragia uru rugatema mundu angikorwo ni twaria uru twagutema nginya waigua imundu ici ti na ngenia ni twahoya urekeri no makiria mugu tukaiga Ngai wa muoyo wa mũrathime amwikage wega hingo ciothe wira waku ukarutaga ukiraga Ngai ni thengio ni kuhe muoyo na makiria mwire tugitire kuma gwi covid tuwe covid ni guthira inyuĩ mwe outside the country ni turamumisi muno muke guku Kenya na niĩ njuge namba yakwa ya M-Pesa ungienda gu support Njogu na Sam's Fine Films comedy iria twikaga angĩkorwo ni urenda tuke kaingĩ ungienda nginya ona wi muthaki tugathaka nawe namba yitu kana yakwa ya Njogu ni 0725 680 665 ani hari andu mendaga gwikirirwo haha chat ini ni ngumekirira 072568 665 that is our number no twaririe wenda tuthakage na mithako na wenda tugikoragwo ringi ni turoka handu tuku entertain covid yathira no tukene muno wewe na ku outside the country wewe guku Kenya. May God bless you all and I love you once again. I love you. Tunane hindi wengi na nituriukaga live oguo if you have subscribed no kihihinye to subscribe go click the notification bell niturikenaga muno Ngai wa muoyo mũrathime twaririe thayo.